wigire bururi ungi, because it is a very small country. It's an island. Dogu piu. You see, 3 of the banks iria cigũkũ bũrũri wa United Kingdom nĩcio icontrolaga the world economy. Bengi 3. 3 banks. Gũkũ ndũkaigua mũndũ na corruption, atĩ mũmbunge nĩanyitwo na corruption. Gũkũ ndarĩ access ya mbeca, atĩ he mbeca ici angĩoya ekĩona, tondũ nginya kenyũmba ĩrĩa ĩraikara gũkũ andũ othe nĩ maiganaine. In the streets gũkũ tarũ Kenya nyona tũdifainagwo na ngari ĩrĩa mũndũ aratwara, atĩ nĩ arĩ V8, nĩ arĩ Range Rover, nĩ arĩ Mercedes, nĩ mũtongu. Gũkũ othe nĩ maiganaine. Gũkũ gũtirĩ kuorio atĩ amekuja hapo nje anaendesha gari gani. Otherwise gũkũ na mũndũ wa mũtongu nĩ mũndũ wĩna gakari kanini karahũthĩra betiri ona ti maguta. Karahũthĩra betiri, ũcio nĩwe mũtongu. It's a very, very good country, and I wish that one day, bũrũri witũ nĩ ũka achieve an eighth of what is happening here. And I think the only person mũndũ ũrĩa wahotete gũcera bũrũri ũyũ na agakua a glimpse of it, mũndũ ũrĩa wakuĩte Kenya ga bũrũri ũyũ na agakarehe Kenya, President Mwai Kibaki did it. Nĩ atũreheire, because Thika Road is part of what happens here. Thika Road nĩ gũkũ rĩu Thika Road rĩu tigane facilities imwe ciraga rĩu ta buildings na na maũndũ macio. Kibaki nĩ ageretie mũno kũrehe the United Kingdom in Kenya, and Uhuru Kenyatta tried it. I don't know if the current regime nĩ gũtũrehera a taste of what is happening outside our nation. Tarĩu ũguo tũconnectaga na mabarabara ta marĩa me mabarabara, tarĩu barabara ũguo tũraheirwo nĩ Uhuru wauma airport no ũthiĩ nginya Westlands ũtekũrũgama. That is what happens here. Barabara icio cia igũrũ gũkũ nĩ barabara nini mũno ciakĩirwo thĩ. Barabara ciothe igeraga ũguo na nĩ thaka mũno, nĩ thaka mũno. Gwakinya okorwo nĩ gas stations, marũa gũkũ maheanagwo nĩ thirikari, atĩ barabara ĩno yothe muona mwathiĩ miles cigana, mũkũrũgama handũ hana, ndereba wanyu no akome for 1 hour na inyuĩ mũnyue coffee. You see, maũndũ macio mothe mabangĩtwo nĩ thirikari nĩgetha gũtikanagĩa accidents. Mũndũ ũgwĩtwo President Kibaki brought a taste of it. President Uhuru Kenyatta nĩ atũreheire mũrĩo wa maũndũ marĩa mekaga na gũkũ. Nĩtũronire barabara teo ici President Uhuru Kenyatta aratigire akagũ-connect Karen na Kikuyu, mabarabara macio kũhingũra, tondũ gũkũ connectivity is priority. Gũkũ connectivity is priority. Gũkũ nĩgetha umĩre itũra fulani no ũgere bara 10 na ciothe nĩ njake, ciothe ina traffic controllers, ciothe ina maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. No ũkorirwo ndũĩ gũkũ so that ũthĩnĩke gĩ barabara. And okorwo nĩ gũkũ barabara nginya gũthi mĩgũnda-inĩ ũrathiĩ na rami, rĩu tĩri ũkũhutĩria mũgũnda, right? Waingĩra mũgũnda nĩ ho ũrĩona rĩu aya ũyũ nĩ tĩri, but gũthi nginya gate-inĩ ya mũgũnda ũcio, it is well done tarmac roads. A lot is happening. How I wish Kenya kana no tuoyage mũndũ atanatuo mũtongoria twamenya nĩ ũyũ, akamba karehwo training gũkũ, aikare gũkũ eyonere, akaigũta gũkũ mweri agathiũrũrũkio, akerwo tũrenda wathurwo Kenya gũkahana ũũ. Tondũ agĩkorwo thaa ici ithuĩ andũ bill ya health ihutĩtie maũndũ maya mangĩ mothe karĩkia, they are now rĩu nĩ kũmũhe advantage, mũrwaru akĩheo advantage. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrang'ang'ana na SHA, ithuĩ nĩ hĩndĩ tũreheria NHIF, tumĩthũkie tumĩthonyie tuĩke SHA nayo twamĩingĩria. Ithuĩ gũkũ nĩ hĩndĩ tũroya and I don't know. I don't know. My fellow Kenyans nĩ ngũhoya mũno that nĩ tũkagĩa na andũ matarĩ endi, nĩ tũkagĩa na andũ mendete andũ, nĩ tũkagĩa na andũ maiguagĩra arĩa angĩ tha, nĩ tũkagĩa na andũ matakarora nda cia ũrĩa ciga. Na njĩra ĩyo ndona that nĩ ndona bũrũri ũngĩ mũrĩmi arathaithwo nĩ thirikari. Ndona bũrũri mũrĩmi arathaithwo nĩ thirikari atĩ thiĩ na mbere na gũtũkamĩra iria. You are very important to this nation.
Thina mbere na kulima waru, you are a very important person in this nation. Thina mbere na kulima ngano, you are a very important person to this nation. I have never seen. Need done. I have tried a lot guthoma history ya bururi uyu. Na bururi uteithĩtio no kĩndũ kĩmwe. Systems working. I saw the former governments. Ya President Mwai Kibaki kigeria co-work na systems. Ya Uhuru Kenyatta rokera twĩkĩrĩra systems. E-Citizen, kurihira Huduma Center, kwĩka ata tureheretio maũndũ-inĩ maingĩ tuthie into the card lifestyle. But the problem is one, ona twekĩrwo system ri, the output ya system ni moko. Thirikari ona yaka mũberethi wa gũtega ũtonga wayo Kenya, mũberethi ũkora akenua kĩa mweshimiwa kĩanĩrĩirie nda yake hũne. But local systems, if it is health, ithiaga into the health sector. If it is transportation and infrastructure, ithiaga kũu. If it is education, to education. Gũkũ no ũkore minister wa mĩgũnda akĩrĩa mbia cia education. Gwitũ no ũkore minister wa health akĩrĩa mbia cia defense. Ethete nginya contract kwa defense, a supply ng'ombe kuona weani wa mĩgũnda. You see, personal interest gwitũ nĩ nyingĩ mũno. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ shughuli na ũrĩa ũngĩ. The ministers of this nation, kuringana na ndirathomaga kũu bunge, ũrĩa marutaga wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra wĩra wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. If something fails, gwitũ gũfairaga security, ĩkablame nginya minister wa sports. Gũkũ ndũngĩthaka na ũndũ. And the respect and the structures of this nation, they are so well up and set. I don't know. Ate gwitũ nĩtũtimakaga tuona mũrwaru wa higo agi protest. Actually gũkũ protest iria ndĩronire gũkũ nĩ bũrũri ũgĩthaithwo wĩingĩrĩre mabũrũri marĩa mangĩ magĩe thayũ, but not protesting cia atĩ bũrũri wao kwĩna mũndũ wĩna cancer, bũrũri wao kwĩna mũndũ wĩna thĩna arenda bone marrow transplant. Gũtirĩ bũrũri people muthini na mũndũ mũtongu, they are equal, their rights are equal. Ũrĩa muthini ingĩraga thibitarĩ na ũrĩa gĩtonga gũkũ kĩingĩraga thibitarĩ, it is all the same. No gwitũ rĩrwara cancer, gwitũ rwara higo, gwitũ rwara kĩndũ kĩna, atĩ gwitũ at this moment 60 years after independence no tũretha ũrĩa mũndũ egũthiĩ India, no tũreka ũrĩa mĩcango mũndũ egũthiĩ India. Bũrũri ambunge maragũra ndege cia mĩgũnda cia thibitarĩ cingĩigana thibitarĩ cia dialysis. Bũrũri mũmbunge ena mĩaka 2 kuma rĩrĩa twathuranire, 2.5 years, ena ndege 4 parking. Ndege 4 cia milioni 150, cia milioni 150 after independence. Mũndũ ũmwe ewika arakomera ũtonga wa bilioni 2. Ĩyo nĩ thibitarĩ ya dialysis. No hena mũndũ ũmwe gũkũ mũmbunge arathi na mũithiki. Prime Minister aroka magũrũ oke ahĩtũkie bill, assign bill ya health. Bill ĩgĩsainwo ũguo, the next day nĩ active. Okorwo nĩ kandi njerũ yarutwo ya ũndũ fulani, the next day atĩ mũmbunge kĩrwo nĩ waheo irathi cia ciana cia special. Tarũ ndĩakorire kũrĩa backing makĩhetũkia policy ya kũheanwo irathi cia ciana ici citarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩkĩhetũkia ũguo, rũciũ effect ĩkanjia. They effect it as early as tomorrow. Ciana icio gakorwo ciĩ kĩrathi by Monday. Nĩ ngiriku. Nĩ ndĩ ngoro ya kũiguanĩra tha na gũteithia mũthĩni. Na nĩ thũire mũno kuona mũndũ akĩigua ruo, no nĩ ngũcoka ndĩ mũndũ ũmwe mũture mũno, tondũ nĩ ndĩonaga ũndũ ũkĩaga gwĩkĩka ngamenya wagĩte gwĩkĩka nĩkĩ, tondũ nĩ ndĩronire kũndũ kũngĩ wĩkĩkaga. Atĩ gũkũ kwĩna nginya nduka iteithagĩrĩrio nĩ thirikari. Wĩna cancer na wĩngĩ wĩ stage 4 ũkagĩraga diapers for free, food for free, dawa for free. Those are things you get to kuona, not only as a spiritual leader, but also in a national level. Nino nyede kuona at one day susu ina pressure Kenya. Handu hago kwira nyumba ciana ciake imurutaga nyumba tore ya hathika wa kwirire nyumba.
ni pressure na cukari ngaigua gate handu akugirite dawa. I would want to see that happening. Ati gutire mukenya ungiraragira uguo since independence 60 years kuma twatiga wiathi. Ni kuri Turkanas, ni kuri Pokots, ni kuri Samburus, makwa ni kwa mai guku kungiga mai kwanyu kana thitima muthite thirikari. Muthite thirikari na yuke mu compensate ne muthaithe na one day I don't know who will carry the dream of Kenya. Ati gwitu tha ici Waititu ohetwo ni milioni 500 na milioni ici 500 gutire mundu akinyira kumenya haria ciri aetereirwo api igoti-ini hakana na cio with 47 governors, 47 senators and naria madhuketio women rep 47 abuke magana mogwanja kamana iteke na ngiri gutiri kundu tugathi gutiri kundu tugathi hakuna tugathi kundu hakuna. Okay, na como mizi tadazio na ndeke mwe kama sereka uwe igera Google, just get into the Google na or Google the systems of the United Kingdom, from finance, health, environment. Just Google and see. Ka Google ni agadira amubuge wako waruirwo uguo akihetuka mbere ya andu mena ruo, mbere ya andu mena thina, mbere ya ciana itarathoma, mbere ya andu mena matari basari. Ndiro mubuge wako wana cruise ti uguo akihetuka ciana cigateirwo fithi, ciana ndarukire ndithia guke waja fulani nderorera kihana na ngamenya kwina mubunge ngona ucio kone akiririe thiku inyanda ya nyina ngeimire ngoima. Because is it ignorance? Is it ignorance? Is it that we don't have capacity of finances? We have. Niturari ha magoti. Fururi uyu tuiyo ni magoti. Guku fururi gutu kindu kingi ndironire their streamlined ways of collecting taxes na gutire mundu a complain. No one is complaining actually. Adoko makena makihuro igoti. Because nimamenyaga it is working. Guku ndungimenya utuku na muthenya. No urorire tha. Everything guku nikimuroga inyu. Okay, kethi na mbere na guthoma na Ngai ni mweke mwega wa guthoma, and especially with the system that we are working with, the system of JCM Church. Ndagaria muno ore JCM Church igigira in that system ya gutigirira ati affairs cia mukristo, because riu na ithui ndironire guku I went to Canterbury and I saw ndironire guku ithui Kenya tukihoya ona ithui spiritual leaders mundu Ngai amuteithie turaba gwaka nyumba cia ngorofa citu, turaba kugura migunda minene yitu, turagura makari manene. I'm so sorry to say this, tonandikire ona yo nene, but guku ni gorete andu matendete ati a full of Bishop the Canterbury athiana muithikiri no waigira kanitha-ini ucio bururi uyu na bururi uteithĩtio no kindu kimwe, systems working. I saw the former governments ya President Mwai Kibaki geria ko work na systems ya Uhuru Kenyatta rokera twikira systems e-citizen kurihira huduma center kwikata tureheretio maundu-ini maingi tuthie into the card lifestyle. But the problem is one, ona twekirwo system ri the output ya system ni moko. Thirikari ona yaka muferethi wa gutega utonga wayo Kenya, muferethi ukora akenua kia mweshimiwa kianiriirie nda yake hune
But local systems, if it is health, ithiaga into the health sector. If it is transportation and infrastructure, ithiaga ku. If it is education, to education. Goko no ukore minister wa migoda akiria biasia education. Gwitu no ukore minister wa health akiria biasia defense. Ethe teginya contract kwa defense a supplying ng'ombe kuona we wa migoda. Yes. Personal interest gwitu ni nyingi muno. Goko gutire mundu wicuguri no ri ungi. The ministers of this nation, kuligana na ndarathomaga ku bunge, uria marutaga wira gutiri mundu ungingirira wira wa mundu uri ungi. If something fails, gwitu go fairaga security, ikablemo nginya minister wa sport. Guku ndungithaka nondu. And the respect and the structures of this nation, they are so well up and set. I don't know. Ate gwitu nituti makaga tuona murwaru wa higo age protest. Actually goku protest ire ndinonire goku ne bururi ugithaithwo wingirire maburi maria mangi magethayo, but not protesting si ati bururi wao kwina mundu na cancer, bururi wao kwina mundu wina thina arenda bone marrow transplant gutiri. For you, people, muthini na mundu mutongu, they are equal. Their rights are equal. Uria muthini ingiraga thibitari, no uria gitoga guku kingira thibitari, it is all the same. No gwitu ri rwara cancer, gwitu rwara higo, gwitu rwara kindu kina. Ati gwitu at this moment 60 years after independence, no turetha uria mundu eguthie India, no tureka uria micango mundu eguthie India. Fururi abunge maragura ndege cia migunda cia thibitari cingigana thibitari cia dialysis. Fururi mubunge ena miaka iri kuma ria twathuranire 2.5 years ena ndege inya parking. Ndege inya cia milioni 150 cia milioni 150 after independence. Mundu mwe ewika arakomera utonga wa bilioni 2. Iyo ni thibitari ya dialysis. No ina mundu umwe guku mubunge arathi na muithiki. Prime Minister aroka maguru ke ahetukie bill, might assign bill ya health. Bill egisainwo ogu the next day ne active. Oko ne ka DJ ro ya ruto yodo fulani. The next day ate mubunge kiro no aheo irathi ciana cia special. Tarude akorire kuria backing maketukia policy ya kuheano irathi ciana ici citari no gima mwega wa mwiri. Ikihetukia uguo rucio effect ekajia. They effect it as early as tomorrow. Ciana ici gakorwo ciekirathi by Monday. Nigiriku. Ya. Nindi ngoro ya kuiguanira tha na guteithia muthini. Na ni thuire muno kuona mundu akigua ruo. No ne da gucoka ndi mundu mwe muture muno. Tondu ni ndionaga undu kia gwikika ngamenya wagite gwikika niki tone ndironire kundu kungi wikika. Ati guku kwina nginya duka iteithagiririo ni thirikari. Wina cancer na wingi wi stage 4 ukagiraga diapers for free, food for free, dawa for free. God. Those are things you get to kuona not only as a spiritual leader but also in a national level. Nino nyete kuona at one day susu ina pressure Kenya handu hago kwira nyumba ciana cia kaimurutaga nyumba toria wathika wakwirire nyumba ni pressure na sukari ngaigua gate handu akugirite dawa. I would want to see that happening. Ati gutire mu Kenya ngiraragira ogu since independence 60 years kuma twatiga we yathi. Nikuri Turkanas, nikuri Pokots, nikuri Samburus, makwa ni kwa mai. Guku kugira mai kwanyu kana thitima muthite thirikari. Muthite thirikari na yuke mu compensate ne muthaithe na. One day, I don't know who will carry the dream of Kenya. Ati gwitu tha ici Waitito ohetwo ni milioni 500. Na milioni ici 500 gutire mundu akinyira kumenya haria ciri. Aetereirwo api igoti-ini hakana nacio.
with 47 governors, 47 senators, and Naria Maduketio, women rep 47, Abuke Makarama Waja, Kamana, Itake, Nagiri, Udi Gurtuavi. Gutiri kudu tuavi, Hakuna, Hakuna.